mawira maikie bia muhuko udetermine bia iria wani uri ugwika ate nacio ukuhuthira no ti kurehagirwo handa ucio rira twakinya riri mwaka wa githurano na ni tukubatara kuhiga muno na bia ni njega na gutire mundu tendete bia no nginya tuyuria atiriri cycle ino ya handouts ri turenda kume sustain nginya ri na nie toro ndanagikorwo na muingi maita maingi muno ndimeraga atiriri toya 1000 waheirwo ni muteti wendaga giti kia bunge kana wendaga giti kia governor 1000 umigae na thuku magana 365 ucoke ugae na miaka igana 5 mundu ucio tondu ni agura kura yaku 1000 ri na ni athii ri wone value ya tarora value ya mbeca iria akuhe for 5 years acoka athii athukia muturira waku mwana urari athome araingatwo thukuru mundu urari aikare na mwiri na ugima wa mwiri arapasi tondu wa akuire ni undu wa preventable diseases twike kindu gitagwo riri turore kindu gitagwo what is the term kanya kauka ka miaka 5 ri ni maundu mariku tungirakorirwo tweka tutineka tondu wa utongoria muru ngutaraga mbeca icio o muthenya ni gathumuni miaka 5 netwo ngiri ukaneana kura yaku koguo riu uraheo gathumuni per day gatangigura mundu mugima wina family mwanake urabatara gugwikira nduthi yake maguta ahiro gathumuni gaka kamwe koguo riu no nginya tuyuria atiriri is it worth koya 1000 in fact ona itikinyaga ngiri aria manyitaga ngiri ya very lucky na igana 50 ciathie muno meri ciathie muno wendia kioneki wahana muthuri wetagwo uria wendirie urigithathi wake bibilia-ini uria bibilia-ini riu no wendia urigithathi miaka 5 riu wiurie muno atiriri is this the kind of leadership wira ni ingienda tiga kwendia urigithathi demand for good leadership igirira atongoria riri kabiru mundu uroka na mbeca ni gukwira ndari na kindu kingi ndari na matirio ndari undu ungi angioka guguteithia mundu urakwira raraini ri aguthima value yaku ri you are worth magana maigana kana 1000 nake ndari kindu kingi ndari na matirio ingi angikwira uria arenda guteithia bururi kana itura riaku kana muturira waku ndari undu angigarurira amekuja kukukula na kukutumia vibaya. Haya, tuthire twathie muno na nitugucokereria gecombe coke thutha hanini tobe tumenye Philip Migwi no. Philip Migwi ni ndungata ya bururi na ni muthuri mwanake muthuri wa guciarwo itura ria Kirinyaga gatura kanini ke ngumo getagwo Muragara ngaciarwo kuu ni muthuri wari mwarimu na maitu ari mukulima ngarerwo kuu ni andu a Muragara tondu ureri ndwiragwo ti wa mundu ni wa muingi ni riu ndarerirwo ni muingi wa Muragara I'm proud ni manderire wega na njira makinunga wega icuri ngithomera itura riu ria Muragara primary school miaka ya 90s ngiuma hau ngithie kundu gwitagwo Kerugoya Boys na kuo Kerugoya Boys ngigithoma miaka ende twathoma gena ngiuma hau ngihituka wega ngithie kundu gwitagwo the University of Nairobi ndwarithie na raini yo kana na kuo ngithoma miaka 4 na kosi ira ndathomire ni andu he atongoria severa mathomete kosi iyo na tukamona makimeki difference muturire-ini wa bururi ni thomete kosi ira yathomirwo ni mundu wetagwo Jomo wa Kenyatta Bachelor of Arts in Anthropology na ndo he muthuri nake uratongoria wega mwena wa Trans Nzoia witagwo George Natembea nake gwiciria ari mbere yakwa the same University of Nairobi ndauma hau ningi ndacokire ngicoka University of Nairobi
nakuo ngĩthoma ngĩ-advance ngĩka masters. Yes. No ngĩka masters ndarĩ wĩra-inĩ. Nĩ ndakoretwo ndandĩkwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ. Ndarĩkia college o ũguo rĩ, of course nĩ ndatamakire kidogo kama kawaida. Ngĩcoka rĩu thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ yaingĩra 2000. Yes. 2002. 2002. Yes. Rĩu arĩa twakoretwo tũkĩrĩkia college that time na arĩa marĩkĩtie slightly before me, most of us were very lucky. Yes. Nĩ twaingĩrire thirikari-inĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ. Rĩu niĩ ngĩkĩingĩra thirikari-inĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ as a district officer. Okay. DO. DO. Yes. Ngĩkĩruta wĩra wa DO Rift Valley. Kũndũ gũgwĩtwo Laikipia. Yes. Ndauma Laikipia nĩ ndathire Narok. Ngĩruta wĩra Narok as a district officer. Yes. Actually ndarĩ in charge of the famous Masai Mara. Ndarĩ kũhĩrĩ ndarĩ DO Mara Division. Yes. Koguo nĩ ndakĩhostaga thũngũ hĩndĩ ĩyo na ngakĩmacuma mena security ya kũigana. Makĩona nyamũ. Na tũgakĩrangĩra ithaka citũ. Yes. Na tũkĩruta wĩra mũnene mũno na mũmbunge warĩ kuo wetagwo na Steve Nolan Tutu. Nĩ ũkũririkana Mwai wa Kĩbakĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo arehete mandatory and compulsory free primary education. Yes. Ciana icoke cukuru. Ciana cingĩre cukuru ciothe. Koguo nĩ twarutire wĩra wa kũhata ciana ciothe. Tũkĩingĩragia thukuru. Tũkĩruta wĩra wa hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoretwo kwagĩa na CDF. Na mũthuri ũcio nake akĩruta wĩra mũnene mũno wa gwaka dormitories. Yes. So that the girls who are not able to access school tũkamaruta kũu tũgakĩmatwara dormitories. Thukuru na magagĩikaraga thukuru. Tondũ rĩu nĩ ũgũkora kũu distances to school nĩ nene mũno. Ciana cia tũirĩtu nĩ ikoremwo nĩ gũthiĩ. Nĩ irĩcemania na mbogo, nĩ irĩcemania na mĩrũthi na njogu. Rĩu ũgagĩkora challenges iria twĩragwo atĩ ciana cia tũirĩtu kũu itithomaga nĩ ũndũ nĩ irahika tene. That is not exactly the reason. Yes. Hei tũmingĩ. Koguo nĩ twakĩrutire wĩra mũingĩ mũno kũu. No rĩu thutha wa mbara ya 2007-08 ngĩona maũndũ matangenirie mũno. Ũrĩ o Narok hĩndĩ ĩyo? Ndĩ o Narok, no rĩu kũrĩa Narok mwena ũrĩa wa Masai wa Mara gũtirĩ na mbara. Koguo mũnene ũrĩa twakĩrĩ nake hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo twarĩ under the old constitution. So the command structure was Nakuru. Yes. Nĩyo yarĩ Rift Valley Provincial Headquarters. No na obici itũ ya district yarĩ kũndũ gwĩtagwo Ololunga. Narok nĩ yakoretwo yagayo maita merĩ. Kũkagĩa na Narok district na Ololunga. So Ololunga rĩu nĩ yakabĩte party ĩno ya Mulot. Okay. Rĩu ithuĩ rĩu kũrĩa gwakwa gũtiarĩ na mbara. No rĩu DC ũrĩa twakĩrĩ nake agĩkĩnjĩra rĩu tondũ gũkũ nĩkuo kwĩna haro mũno rĩ, ũkoteithie. Okay. Kũrĩ maũndũ marĩa ndonire hau area ya Mulot. That area ya Mau. Maũndũ ma magigi moru mũno. Ndũrĩrĩ ciũkanĩrĩire. Yes. Andũ makahũrwo mũno, makoragwo. Na harora maũndũ macio rĩ, kĩhumo nĩ ũteti. Yes. Ngĩigua ndagĩa na mĩto ya kũmenya where are we going wrong, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mwena wa implementation. Yes. But what are you implementing? Ora implement ũndũ ũdecideirwo kũndũ kũngĩ. Ngĩgĩa na interest ya gwĩciria ũndũ want to know nĩ ha tũrahĩtia mwena wa registration. Mawatho maitũ mahana atĩa, policy citũ ihana atĩa. Koguo rĩu ngĩciria ngĩ-request rĩu no nyende gũcoka Nairobi. Na rĩu ndĩracoka Nairobi ngĩciragia ũrĩa ndĩrenda kũgĩa na interest ya kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Constituency yakwa ya Ndia. Of course I was always interested. Kuma ndĩ o mwanake mũnini ndarĩ na interest ya leadership ya county na constituency. Reke tuge constituency tondũ icio ciarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Koguo 2008 ngĩ-transfer ngĩũka Ministry of Energy, still in the same capacity ya administration. Kũu nakuo ngĩruta wĩra up to 2012. O ngĩkĩroraga no ndĩrarora Kĩrĩnyaga once na hoya no ndĩragĩteng'era. Nĩ ũkũririkana ta hĩndĩ ya anake aya metagwo Mũngĩkĩ. Andũ aitũ nĩ marĩ na thĩna mũno. Especially Kĩrĩnyaga kwa na thĩna ũcio. Kĩrĩnyaga nĩkuo kwarĩ na thĩna warĩ mũnene mũno.
Nĩ ũkũririkana handũ anake mokire makĩũragwo anake 29. Yes. In actual fact we lost 36 people. Na rĩu kũu nĩ mũrĩma wa gwitũ, rĩu niĩ njiarĩirwo Mũragara. No rĩu harĩa mbuya ũguo kũrĩa augagwo etĩkagwo nĩ andũ a gwitũ. Mũrĩma ũrĩa ũngĩ handũ hetagwo Kĩangumara. Mũhaka wa Mathira na Ndia. Koguo no ndakĩrĩ na interest ya kũrora. Ona ndĩona kũrĩa Narok na ndĩo Laikipia rĩ. Once in a while no ndĩrarora gũkũ gwitũ nakuo kũhana atĩa, security hana atĩa. Andũ aitũ nĩ makomaga macani-inĩ nĩ guoya wa mũngĩkĩ. Koguo rĩu no ũrakĩgeria kwaria na my colleagues arĩa marĩ kuo. Ma enhance security nĩgetha rĩrĩ. Nĩ ndĩkĩinũka ngakora mathakomire macani. Aca. Kana ngagĩkora mũrũ wa maitũ arokĩra kĩroko akĩrutaga rũĩ rwa Mbũmbũĩ. Koguo ngĩresign 2012 na ngĩthiĩ gwetha kũhoya ũtungata ta mũmbunge Kirinyaga. No Ndia. Ngĩkĩng'ang'ana we mũno na ngĩendwo mũno nĩ andũ, no ndakĩrĩ o mwanake mũnini. Ndiũĩ kana makiugire nyambe ũmerie nderu. Ngĩmerie kana ndwagũranĩte andũ aitũ mĩaka ĩrĩ hau kabere maroragia nĩ arĩ mũndũ nĩambe akahikanie. Matĩna macio mothe nĩ ndathiĩte, no ngĩciria rĩu kahinda rĩ gatiakinyĩte na ngakiuga mahinda nĩ ma Mwene Nyaga na no wogayaga na ngĩkĩiganĩra, but I did fairly well na TNA. Rĩu tondũ twagĩkoretwo twahĩtũkia katiba njerũ rĩ ndigĩagĩcokire wĩra-inĩ, ngĩkĩingĩra rĩu biacara. Rĩu kuma mĩaka ĩyo rĩ ngĩkoretwo ngĩkerera twana twakwa o ngĩkaga biacara, ngĩroraga matũra, ndiratiganĩria na matũra. Na 2017 no ndagĩtuĩkire quite involved. Tũkĩanjia kĩama kĩa Jubilee, tũkĩamba Jubilee, I think I played quite a role. Nayo no gwagĩthirĩra gwathi. Actually I sought to be elected again. No rĩu tũgĩkorwo twakĩrĩ very crowded, twarĩ andũ aingĩ. Rĩu twagĩtuĩka andũ aingĩ mũno rĩ siasa ndũikĩrĩ o mĩthiĩre ĩrĩa ithiaga. Rĩu after that 2022 ndiacikire gũthurwo. Rĩu ndokire ngĩnyita ngatha ĩmwe tũhete gĩtĩo mũno Kirinyaga, ĩgwĩtwo Her Excellency Martha Wangari wa Karũa. Tũgĩgĩtirithania nake na tũkĩgeria kũhaica kĩrĩma na mũthee, na tũkĩruta wĩra mwega mũno, tũkĩdeliver kura makĩria milioni 1. Rĩu nĩ rũrũgano rwakwa. Tutagĩkorwo kĩrĩ na kĩũria kĩngĩ tutanaikĩria rĩ nĩ tũgũcokereria hau wambe ũtwĩre experience yaku ya nĩ atĩa tũngĩagĩrithia the public sector service sector kũringana na ũrĩa ũkoretwo ho. Tutanaikĩria Mheshimiwa Martha Wangari wa Karũa nĩ aratuĩkire nĩ persona non grata bũrũri wa Uganda, atĩ kũu Ndemi na Mathathi gũtangĩgoka wathani ũngĩ kana iguĩrwo tha nĩ Museveni kũu ndagaturia. Hĩndĩ ndũmĩrĩri ĩno ũramĩamũkĩrire na ũrĩa ũmũĩ na ũrĩa mũrutithanĩtie wĩra, hakiri ciaku irakwĩraga atĩ? Ndaiguire ndahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ twanjĩtio ũtongoria wĩtagwo wa kiimla, dictatorship, koigio terwo thĩinĩ wa Africa, East Africa. Na ũndũ wa kĩeha rĩ, the East African community yafometwo 1966, I think 1967. Na tũgĩtwarithia wega mũno up to 1977 ikĩgwa. Ndagũire nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩngĩ, nĩ mĩtugo ta ĩno ĩracoka rĩu ĩroka rĩu ningĩ ĩra revival na itanya nĩ tũkorwo tũnyitanĩte mũno economically, politically. Movement kana mĩthiĩre ya andũ na mĩrigo na services should be unhindered. Tũbatiĩ gũkorwo na freedom ya gũceranĩra, kũruta biacara hamwe, kũnorana, gũteithania, kũinuana, because we are one people. Mĩhaka ĩno tũkoragwo nayo rĩ, mĩhaka ĩyo twaheirwo nyamũ yetagwo the Berlin Conference of 1884-85 nĩ mũthũngũ. No rĩu ũngĩthiĩ gũkora Maathai rĩ marĩ Tanzania, marĩ Kenya, wathiĩ Mũnjaruo arĩ Tanzania, arĩ Uganda, Karamajong marĩ Kenya, marĩ Uganda,
Bantus we are across. Yes. Mitugo itu, unduire witu, nduri tofauti. Riu riria High Excellency Martha Wangari wa Karua atuika ndageigira Uganda ri. What message are you sending to the unity and integration of the East African community? Na tondu turauga atiri tuthii tukigeragia kweheria kiria mihaka itu tutuike more united for various reasons. A united East Africa provides us with a larger market. Mirigo itu ni tukuhota gwika ati kwendia. Tariu our largest trading partner ni Uganda. No agiria one of the presidential, a very strong presidential candidate. Wamwira ndekuingira. Muthenya ungi nerega kuingatwo ni Suluhu. What precedents are you setting? Muronia andu a East Africa mitugo iriku. So for me I felt very sad. No ndirauga atiriri. Gutire bureta kia. Mitugo mareka ri. Ireko at that level, no muigi tukoragwo tunyitanite. Kenya kwina andu aingi muno Uganda mararuta wira. Uganda kwina andu aingi muno Kenya mararuta wira. Tanzania me guku. We are all over. Koguo utongoria witu wina njuti ya gutucokia hamwe. Gutucokaniriria. Kweheria mihaka. Kweheria tariffs. Enhance business, enhance connectivity. Vara citu inyitane. Biashara itu turute hamwe. Na andu maceranire. In fact mahikanie. Mendane. Tutuike kindu giki kimwe o uria twari tene. Ndenda twambe tuikirio hanini tucokererie ni njui wina nyota Kirinyaga tutaririe ni uriku mathina namo no maingi magumeire muingi wa Kirinyaga na bururi uri wothe. Priority iria ciagirire gukorwo igikwo, interest ciaku ni maundu megie devolution haria turi miaka 13 kuma riria twageire devolution ri ni tukinyukitie na njira iria yagirire kana hari maundu mangi maingi ingi tungika. Tugathie mukuraya mwiroreri ndira twambe tuikirio hanini. Tunyitanire na Philip Megwe ni mutaramu wa mwathanire mwega, niwe mugeni witu muthenya wa umuthi tukimumenya makiria na ningi tukimenya muonere wake wa maundu. Tugathie kuraya ni ndiracokereria. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on Us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. All hands on deck. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Good job, partner. This June, pay for your current DSTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku. Ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. Kwenye Star Times, Bei Chini, Burudani Juu. Enjoy kids entertainment, the best football, Hollywood movies, gripping dramas, and so much more at fantastic prices. Buy the aerial decoder at only 1,399 shillings and the dish decoder at only 2,499 shillings. Say yes to unmissable entertainment. Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. And enjoy Teen Titans, Ben 10, and Pokemon Hunters on Cartoon Network, Gangs of Manila on ST Novella, and Come Back to Me on Novella E+, TNA Wrestling and blockbuster Hollywood movies on TNT.
Download the Star Times Own app to enjoy unlimited entertainment on the go. Star Times. Enjoy digital life. Karibu! Leo pork ni poa kuliko mpoa wako na haiko ghost. Hii iko na protein safi. Unaanza na 4-pack, unaamka na 8. Hii imeenda. Pork iko na selenium. Inalinda immunity kama bouncer. Na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Ingia utoke na testimony. Ewa yote, wet fry, dry fry, stew, choma. Fuel ni pork. Focus ni pork. Boost ni pork. Pork power. Pork safi. Life safi. Wananiita Professor Power. Ukisikiza wengine utachanganyikiwa. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Mwirari mwende ni ndacokereria na angikorwo ni hindi uranyitanira nanie muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya mathaga maitu tunyitaniire na Philip Migwi muthathauri kana mutaramu wa maundu ma utongoria mwega na ningi no muteti kaunti-ini ya Kirinyaga tukimumenya na tutanaikiria ni ndakorwo ndakuria ni ukoretwo ho ni ucamite uhoro wa uruti wira wa muingi no kaingi na kaingi ni ria Akenya matamukagira motungata maria magirire kuma kuri honge cia thirikari itiganite niki gikoragwo ari muhinga na tungiagirithia atia we wanakorwo ho thiini? Thengiũ mũno bwana Njoroge. Niĩ ndarĩ na mũnyaka mũno ndaingĩrire thirikari-inĩ hĩndĩ ya wathani mwega wa Mwai wa Kibaki. Tukurire wathani mwega. Wathani mwega. Yes. Index ya mwathani mwega nĩ kĩ? Mwai wa Kibaki aingĩra rĩ, one of the first things he did nĩ gũthondeka kĩoneki. Yes. Kana vision. Na akĩmĩta Vision 2030. Vision ĩgũteithagia gũthiĩ in a certain direction na kũpool kana kũgucia resources na kũrefocus andũ othe magakorwo marorete na hamwe. Marorete hamwe. Koguo no amba woka na kĩndũ gĩtagwo an overarching vision. Yes. Kaũndũ gothe kareko thĩinĩ wa thirikari rĩ, kana nĩ budgeting process. Mũgĩetha mbeca cia kũrana maũndũ ma bũrũri rĩ, mũracietha with a vision. Mũrorete hana. Kwĩ handũ mũrorete. Mũkĩrora andũ arĩa mũkũhe wĩra rĩ, from the ministers all the way down, mũrarora andũ competent and aligned with the vision. Yes. Arĩa matarĩ aligned rĩ, Mwai wa Kibaki akĩanjia continuous training. Yes. Kana capacity building to align the people aria matamenyerete kana matabangite, aria marari na very rough edges tondu makiuma thirikari-inĩ ĩno ya ri hau kabere. Rĩu mũndũ ũrarĩ na maũndũ marabatara bit of refinement, you retrain and retool. Makarora kĩ mbere makarora vision. Where do we want to go as a nation from 2002? Arĩ na vision ya up to 2030. So kaũndũ gothe tũreka rĩ, tũrorete hau Vision 2030. Ũndũ wa kerĩ, tũkĩka kĩndũ getagwo reforms. Rĩu ithuĩ twaingĩrire na reforms na tũgĩtrain through those reforms. Reforming the public service. How are we reforming the public service? Ũrahame reform na rĩrĩ, go set targets and resources. Ametaga performance based management. Yeah? So Migwi nĩ aheo wĩra kana wĩra nĩ mũruti wĩra wa thirikari. Let's take the level of a permanent secretary kana principal secretary today.
ministry ĩrĩa mũndũ ũcio araruta tondũ nĩwe accounting officer rĩ, what are the things, nĩ maũndũ marĩkũ tũrabatara kũhingia within a certain time frame. Yes. Performance based management na makisainithio performance contract. Koguo for me planning what we need to be effective and impactful nego plan wega. Continuous training, have a vision, let the people refocus, na matueke retooled, retrain them to focus on where we want to go. Okay. Maso kaundu ka bata muno ndukariganirwo. And Kibaki was good at that. Come up with a proper reward system. Murutu wira wa thirikari akigwa ne appreciated. How do you appreciate them? That training is one of them. Yes. Terms of employment igituika improved. Yes. Andu makianjia kuriho wega na makora ni mareka atia ni maratikirika ona riu tukianjia gutuika tukaza kujivunia kuwa wa Kenya. Okay, gucokia thutha 2013 utwirire 2012 ni undu wa no waikaraga ukihugura Kirinya ni gwakinyire handu ugitiga wira wa district officer ugicoka kuria Ndia na 2017 ugicoka kuo ringi 2022 ndwamariirie ni undu wa mihango ya Azimio na kugeria kwambatia baba arohuruka horo kirima 2026 mwaka wa hitine next year mwaka wa hiti niguo turorete wi hariu 2022 ri ndiatiganirie andu a Kirinyaga twari nao throughout. In fact twari nao kuma 2020 just after COVID. Yes. Na ni twathire round muno tugika several meetings, tugika several workshops, na ni twageragia kuhegania ni ate turenda ta andu a Kirinyaga ta andu a bururi na no twakimonagia why Azimio and not the other side. Yes. Why Mother and Raila are not the other team. Yes. What is it about? What is it about? Good governance, good leadership, rule of law, na interest ciao cia muingi. Yes. Koguo ni ndiendaga ku engage na andu a Kirinyaga tukoretwo nao na nikio ndireciria atiriri ndarora ri muthungu ugaga atiriri insanity is doing the same thing repeatedly and expecting a different result. Ugoroki ni gucokera undu umwe maita maingi no ni ureterera ni ukugia na maumirira ngurani. Exactly. Ngenda kwira andu a Kirinyaga atiriri devolution ni twena miaka 10 na igana irathie 5 irorete 15 years. Yes. 15 years. And on average Kirinyaga annual budget besa iria tuhuthiraga ta county right now we are at 8 billion o mwaka. Yes. Ngenda kuria andu a Kirinyaga atiriri morora impact ri tondu tugire turore impact. Yes. Not the budget. Let's look at the impact. Andu a Kirinyaga no mara feel impact. Methe bilioni 8 hari irathie marore haria bilioni 8 irathie times 14 years we are talking of kido 50 billion plus. Yes. Ire ihuthikite so far. No, not 15. 80. Ona makiriro eta igana ria kindu ithiete gukinya igana. Yes. Mbeca icio no mucione urimi-ini. No mucione fertilizer-ini. Ni muraciona ICDs. Ni muraciona mathibitari. Ni muraciona dawa-ini. Ni muraciona ugaciru wa miturire itu. Ni muraciona bara. Yes. Nie ngenda kumera atiriri kuma riria ndanjirie kumera no nyende kumatungata ri hunjagia undu umwe utongoria wina utheri utongoria responsive utongoria uraciki muingi na opinion na to carry the people with you. Yes. Ngakimera atiriri ni ndiramahoya mahe wira wa utungata wa Kirinyaga ta governor wao. Priorities yaku ni iriku? Ni nyingi muno
no ndenda twambe turore maundu ma urimi maundu ma thibitari of course ndina manifesto yakwa na manifesto yakwa irenda kurora muno kilimo infrastructure ama ujenzi afya vijana andu ethi tondu andu ethi from my statistics in the coming election 2027 iri no tukorwo na voters up to 200 close to 300,000 tugakorwo Kirinyaga ni gakorwo na andu close to 200 about 260,000 yes and 65% ya andu acio ri ni mbeu njithi yeah yes koguo ni ndenda kurora maundu ma mbeu njithi riu ingithi kaundu kamwe ri nyambe njoe uhoro ta wa urimi Kirinyaga twina kahua we are one of the best producers of coffee in terms of quality ona muiguru makiria tu iguru na twina munyaka tondu tukire kirima-ini so our coffee because of the volcanic soils yes ni kahua very high quality na kahua twina ko almost everywhere twina kahua in all the constituencies Mwea Kirinyaga Central Gicugu na Ndia koguo kahua it cuts across kundu guothe the entire county twina macani twina mo in 3 constituencies Ndia Kirinyaga Central na Gicugu twina mucere predominantly in Mwea yes twina macadamia another area we are competing very well twina avocado a lot of it yes na twina miciri horticulture maundu macio mothe ri they are separate but related challenges cia arimi acio ri ni very similar as much as o murimi ararima kindu different na ni ugukora murimi wa macani wina kakuo taka mucere kuria Mwea tondu ni magithire andu Kirinyaga ni kaunti kanini koguo ni ugukora mundu wa macani e mucere-ini mundu wa kahua e macani-ini yes so it is very integrated riu tungiaria uhoro wa kahua ri ndenda kurutira andu a Kirinyaga wira uriku arimi a kahua wira muhuthu muno tutige kuheanago promises let's do it now we don't need any more research ni tuwe thina wa kahua ni uriku thina ni output okay our productivity kuma rira kahua kambire kuvaca kidogo ri tondu ni kacokire thi in the 80s yes andu matire ma embrace kahua wega koguo riu ni ugukorwo urimi wa kahua ri andu matirarumbuia kahua na njira ria ikite ati matirakarora na njira ria yagirire how do we heal that yes nie ta governor wa Kirinyaga ri no nyende gukorwo na agricultural extension services yes andu acio manyite arimi a kahua moko mama guide proper coffee husbandry urimi mwega wa kahua pruning in time kumahe the right variety when to apply what fertilizer and what manure yes kuhuhira niri na harvesting ucio ni undu wa mbere twauma kwi murimi wa kahua ri tuthie the value chain yes. the marketing part yes kahua kau ni kauma hau gathie factory kara process wate factory icio how are the cooperatives being managed yes cooperatives ici to manage by the local people so what do we need to do to need to improve the management of the cooperatives for professionals we either bring professionals or train the tondu aya mari they have their own knowledge yes. and they are very good at it yes tondu ndio menye ni arimi ya kahua koguo what we need is to keep on capacity building continuous training on management of the cooperatives yes nigetha our goal is to increase the earnings yes cia kahua we need to put more money in the pockets of yes. arimi ya kahua undu ucio ngengirikia wa kahua ri
nĩ ũndũ tũtindaga tũkĩrwo atĩ we process, we package, we label that we do for markets. Na nĩ karũgano tũtũraga twĩragwo. What prevents us from doing it? It's time to do it. Koguo niĩ ngĩenda kuga ndaingĩra rĩ, within that first term, kahũa ga Kĩrĩnyaga rĩ, kariumaga Kĩrĩnyaga karĩ ga Kĩrĩnyaga, processed, properly packaged, na twethe thoko kũrĩa kahũa kanyuagwo, in the US, in the UK, and in the Middle East. And most importantly, I was looking at kũndũ gwĩtagwo Ethiopia. Kahũa karĩa marĩmaga rĩ, 50% of that coffee kanyuagwo Ethiopia. In Kenya, we only consume about 5% of the coffee that tũrakũria. So we need to improve our own consumption. Reke twanjie kũnyua kahũa gaitũ nĩgetha mbeca cikare gũkũ. Thiĩ ũhoro wa macani. Tuthiĩ briefly kahora thanacio nĩ ithirire. Aya, twathiĩ macani-inĩ rĩ, macani rĩu ta rĩu nĩ tũrekĩrĩirwo igoti. Export level ya 0.8 from May. Effect ya that export levy nĩ atĩ our exporters are reluctant kũgũra macani maitũ. Na rĩu those of us east of the lift, tondũ zone cia macani nĩ either west or east, rĩu ndĩraria ũhoro wa Kĩrĩnyaga, Mũrang'a, Kiambu, Nyĩrĩ, Mĩrũ, Embu, Tharaka Nithi. Macani maitũ makoragwo marĩ high quality because of our soils and many other things. Rĩu macani maitũ matiragũrwo tondũ mũndũ wa biacara ararora atĩrĩrĩ, nĩ mwekĩra igoti before I move this to the market. Am I going to recoup my money? Nĩrĩanyihia vaita. Nĩrĩanyihia kĩrĩa. So our tea is no longer competitive. So ĩyo rĩu nĩ area tũkũbatara rĩrĩ. Even before we get into next year, members of parliament from the region ũmũthĩ mathiĩ mabaiti na ũhoro ũrĩkũ ũcio nyamũ ĩyo yehere. Harĩ ũhoro wa maintenance ya bara, niĩ ndĩ mũrĩmi wa macani. Nĩ ithuĩ tũmaintainaga bara citũ. That should be taken over by the county government. Nĩgetha mbeca cia mũkulima rĩ ciongerereke. Twarie ũhoro wa fertilizer. That is the role of the agriculture is devolved. Mbere ya twĩrwo ũhoro wa subsidized fertilizer, what are we doing at the county level? Hau naho no nĩngenda mũno ku intervene, tũrute wĩra na KTDA and all the other involved stakeholders to reduce the cost of operation. Nĩgetha mbeca ciĩke atĩa? Cioneke kũrĩ arĩmi. Tũthiĩ ũhoro wa Mwea. Mucere twakĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta, Thiva Dam. But to date, Thiva Dam is underutilized. Nĩkĩ? Tondũ tũtirĩ twaka nyamũ wĩtagwo the distribution infrastructure. Maĩ twĩ namo, no objective witũ yarĩ twake Thiva Dam, tuongerere rice production by another at least 10,000 hectares. Nĩgetha andũ mahote kũrĩma to boost their production. Ndĩrenda gũkũmakia ngwĩre atĩrĩrĩ bwana Njoroge. Ngonia ĩmwe, harĩ mũcere tũrĩaga thĩinĩ wa Kenya, harĩ ngonia 6, harĩ ngonia 7, sorry. Ngonia ĩmwe nayo tũproducaga gũkũ. Ngonia 3 nĩ kũ-import. Tũ-importaga from Vietnam, from Thailand, from India, and we are importing a lot of rice. What does that do? Mbeca iria ingĩraikara kũrĩ arĩmi a mũcere rĩ, tũgaciruse through importation. So no nyende kũ-institute kĩndũ gĩtagwo import substitution. Tũthondeke damu ĩno, tũthondeke infrastructure, the canals, ithiĩ mĩgũnda tondũ Mwea nĩ nene. Tũingĩrie maĩ mĩgũnda-inĩ ya mũcere, andũ mahote kũrĩma mũcere mũingĩ. Number 2, on the same, on rice, we have a lot of losses after itagwo post harvest losses. Twagetha mũcere witũ. Gwĩciria ũgĩkorwo nĩ ũhĩtũkagĩra njĩra ya Mwea, ona manĩkĩte mũcere wao barabara. County no ihote kũrehera andũ acio rĩrĩ dryers. And I will do that. Mũcere waku wagetha rĩ, ũgoka dry-inĩ, tika kwanĩka kũrĩa bara. Koguo there will be no losses. Ta rĩu rĩrĩa atumia acio manĩka mĩcere rĩ, nĩ ũrĩa wa imagine kũngiũraga nĩ atĩa mekaga. Ona mũingĩ nĩ ũkũra. Magĩkarĩkia kuoya mũcere ũcio rĩu mateng'erie kĩrĩa rĩ, ithe ndũgĩthũkire. Arabu kwĩna ũhoro wa Irumba, no iguĩte ũhoro wa Ndinoho. Icio nacio rĩ,
control yacio ri we don't need the national government. Yes. Ucio ni wira wa county na kwina method cia gwika atia Okay. cia control. Tukirikiriria why you? Why me? Number one, nie ndire ndakoro in a elective office. Yeah? Koguo ungienda kurora wira ndarutite ri no urore wira ndarutite ndi thirikari-ini as an administrator. My files are there. Yes. I came out a clean person. Neo integrity yakwa. I am bringing a combination of administration tondu nie ndiakwira ndarutire wira na Mwai wa Kibaki. Koguo I know exactly where we need to streamline our governance thiini wa Kirinyaga. Yeah? Nie ndoire hunjagia undu umwe. Good governance, rule of law, transparency. Yes. Na nie ndire mundu wa slogans. Ndiendaga guka gukenia andu na riri. Actually ndirera andu atiriri uongozi bila kiria taguki nui ugana githungu kene ngumiona na Gikuyu tu kana na Githweri tuhanaga ta turarehe sarakasi utongoria-ini na tukaga kutake na uritu. Yes. So that yesterday a candidate was preaching this. No arora ruhuro rathi na kuri agatwarana na ruo agoka mwena uria muingi ureka atia no ngoro ya mundu uri uragarura ndamari no iria aikorwo no atuikiria irima kimera kiria kingiri why should we trust you atari no turute irima murugi ni akirogoraga acha koguo ni riu ni ndiramera atiriri ni ndoka turute wira na ndiwa ngoro yakwa ikoragwo iri muingi-ini kuma tene ona ndio wira-ini wa thirikari ri ndire ndatika gwika atia ndakoragwo ndiona muingi wa Kirinyaga kaundu gothe kara involve the people. I've always been there. Okay. Murerera wakwa no wa gitio ngatia andu aria mekunyandika kana mari nyandika ngama consult ngiruta wira wao tugie no tongoria transparent, accountable na makamenya atiriri kiuria giothe kira involve county ri nikigiriro metha-ini ya governor without excuses. Yes. Kana getherwo anja haya ngunegererie mweki uyu wire mwiroreri kwa hiri ndega ithirire nicithirire mwirori kumbuka atiri na no wega na tugikara tukiaranagiria na tukwaranya na njui no tugucoka ringi na ringi ngwenda kwira andu wa bururi witu wa Gikuyu-ini kaundu tukoretwo tukimera utongoria mwega ri kana njuguma njega yumaga ku ikuriro tukoretwo na andu wega makeofa marute wira no andu magoka makahingwa maitho na ciringi icio igana rimwe kana meri o icio twagayania tuona kinya ngiri ni gathumuni mwaka miaka 5 ni gathumuni ngera andu itu atiriri mohige na mahinguke maitho mamenye utongoria mwega ri to nginya uke na ndoindo na sarakasi marore mundu kihumo giake arutite wira kunaku riria wari office iyo ri warutire wira na njira iriku resources cia wira waku ri ni cionekaga no wahutirie andu koguo tuthurane ite ciothe tuthure andu wega andu endi andu maratia watho na katiba na magatia muingi from the MCA to the MP to the governor to the president na ngimera tukire one term. Okay. Na hau tutirauma. Thank you very much. Na thank you muno ni gwitikira guka. Na ni njui hena maundu mangi maingi na no tukugia na ihinda ringi turi maririria magi county ya Kirinyaga na megi uthii wa na mbere wa bururi. Thank you for coming. Asante sana. Mwiroreri mwende hau ni tugutirira tabarira ya mathaga maitu muthenya wa umuthi tukunyitanire na Philip Migwe mutaramu wa mwathanire mwega kuma county-ini ya Kirinyaga ni muteti na mutongoria mwena ucio ni wakeigua arauga tuthingate wigiririki wa andu aria marahoya ite hindi ya githurano kinene giukite ni njitagwo Njoroge wa Kimani hau ni tugutirira tabarira eno Ngai akurathime tucemanie hindi ingi. Asante. Thank you. Asante sana. Thank you.
TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Rori ndaucokeria ngatho muno ngwira tutiroraga kuria tutiroraga tribe tutiroraga race tutiroraga religion tuthia Kenya ngima kana ndari guku mwihoko Kiambu na Ruiru constituency ingithie Kiambu kuri gwetagwo Juja ndari kuo kwi na mwiritu na kena cancer na mwiritu ni magitabe cia guthibitari ndake moire ndamatwara thibitari na goko ya private ingitoro hutingithondekwo turacokio KU no Ngai akena ithui na ni turagirie treatment ni gathabari uririkane na ngwire uthie na mbere kunyitanira na ithui na Ngai akorathime na kuongerera kingi na kingi kwira gwatiriri kuheana tigute Paulo akiuga ati mahanda maiki me magetha maiki Biblia yugaga atiriri that the hand that giveth is the hand that receiveth. Muteithio wa mutheni ni Ngai agwatagia kwatia. Reke tunyitanire reke tuteithie mutumia uyu kuma Juja. Marĩtwa makwa njĩtagwa Rose Ndinda Kĩino. Ndĩna thĩna nyene ndakorirwo ndĩna thĩna wa mwĩrĩ. Ndanjirie mweri wa ĩtandatũ no wanjirie au kabere-inĩ kĩndũ mweri wa wena nĩguo ndanjĩrĩirie kũigua gathundo mwaka mũthiru mwaka wa 2025 nĩguo ndanjirie kũigua gathĩna kau mweri wa ĩna ngĩanjĩrĩria kũigua gathundo niĩ ngathi ngakora pinikira nganyua niĩ ndanyua rĩ ngathi wĩra-inĩ wakwa ngaruta hwainĩ ngoka ngĩkũraka ndathiĩ chemist ndathiĩ ĩno ngathi ĩno tondũ aingĩ nĩ mendaga kũmenya thĩna nĩ ũrĩkũ tondũ ndikwenda maũndũ maingĩ niĩ ngathi chemist ĩngĩ mũndũ arega kũnyenderia pinikira rĩ ngathi pinikira chemist ĩngĩ ona hau ndutakĩra wĩra ndĩratũrĩte ngũrĩte mũno niĩ ngameria alafu ngaigua ndĩ sawa ngaruta wĩra wakwa wega rĩu au ndanyua pinikira mweri wa December ngĩona kĩnyamũ kĩu nĩ kĩanjĩrĩria kũnenea kĩanjĩrĩria kwaga karuma kũringana na ndawa iria ndaheakwa na andũ arĩa ndĩrahota gũkorwo twĩcicio nao ngamatarĩria makanjĩra ake kĩruma angĩ makanjĩra ake karuma rĩu niĩ ũrĩa mũndũ anjĩra ngeka ũguo no rĩu nĩ acokire agĩkorwo na thĩna niĩ ngĩthiĩ harĩa mũkĩra wa bara Kamau ngĩmuonia ngĩmũtarĩria akĩnjĩra nĩ ekwenda one kĩnyamũ kĩu one kĩronda kĩu ti kĩronda kĩarĩ kĩthundo no gĩacokire gĩkĩneneha no gĩtiatũrĩkĩte ũrĩa rĩu kĩhuana ngĩonia Kamau andũ a gũthondeka anyandĩkĩire marũa ma gũthiĩ Thĩka akĩnjĩra thiĩ Thĩka level 5 no ndaremirwo nĩ gũthiĩ tondũ ndakorirwo na guoya kũringana na ũrĩa Kamau anjĩrire ndamũririe kana ndĩna mũrimũ ũrĩkũ no Kamau ndendire kũnyumbũka akĩnjĩra akĩnyandĩkĩra